ni ciana citu itigacoke kuiya ciana citu itigacoke gwika maundu moru tondu ona corona ithue no twekire no twanjirie kuiya ici wa ngombe tutingigukite gutara ciana woguo ithue turahoya tukira thirikari itu okorwo ni aria maraiya miena yeri anake kuma umuthi twauga gutire mwanake wa mumathai kana mwanake wa mugikuyu othe manyitwo makohwo ni thirikari kana magekwo uria megwikwo riu kuoguo tugukite o kuiguithaniria ati kuma umuthi ni igongona inene na nitwamera matige o ici twicirie uhoro wa maundu mangi ma guthii na mbere ucio ngi ni athuri othe kumacokeria ngatho tondu tukumite o mwena wa Kiambu tugoka guku caigeri ngai atuteithie tugicoka ona muthuri uria waiyitwo ngombe oretira tumucokerie ngatho muno tondu onake ni aretereire riria twamwirire eterere ni aretereire na tugakiuga thengiu na ngai witu arathime bururi uyu witu ona arathime mwena wa Gikuyu na arathime mwena wa Mathai thaya thuri thaya thuri thai thathaiya ngai thai thathaiya ngai thai.